Na tutiare ndugu na tumaĩ atete ningi ati ndithambe ni ndathamba Wednesday tondu niguo mwarimu okaga guturora inspection na tigwe thamba uguo hai kana primary ona primary riu umenye riu mwarimu amenyerete riri ni twamenyaga hari aroraga aturoraga na hathutha wa iru haho haho gakere-ini na haha ngingo riu hinde nie ndokirire njereirwo ndiaririkanire kuhura Mr. Mugai anjekire oi nginya nie ngiona ta gukite na giko Yana tare go igetie guoko ndoro-ini anjekire uguo ida mukaharwo ngingo ondo kaharari uguo anjekire uguo ngiona ta guigetie guoko ndaka-ini ngiona ni nie ndamwira ehe riu hura ndithambe ona niĩ ndakĩonire ai kĩu nĩ niĩ gĩko kĩu anguraririe ũguo arora guoko akĩnyonia akĩnjĩka ũguo angĩona mwarimu no ũkorirwo woka na ndoro akĩrĩ na ndoro piũ ndoro ya turu na no ndendaga kwendwo mũtiaroragwo rĩrĩ mũtiaroragwo tũkuo tũnyinyi no tũniĩ mwanja nĩ mamenyerete tondũ ndarĩ wa kamwe niĩ ndarĩ wa kamwe na gatiarĩ okega gatiarĩ na mwĩrĩ mwega onako kĩrĩa gabatie kũnyitĩrĩra matigĩtionanaga nako getagwo gakunĩko niĩ gakunĩko ndarĩ wa kamwe na no ndaiyĩte kamwe na rĩngĩ nĩ gagũcenjania nĩndahĩtũkĩte na kamwe no karĩ kanene rĩu kũngĩra gakũiya gwĩciria karĩ o ka mũndũ mũgima ka mũndũ mũkũrũ ndĩiyĩte kĩnyatha kĩene rĩu nĩ ndekĩraga ũguo rĩngĩ nakĩo kĩnyatha gĩa cukuru gĩgekĩrwo maraka rĩu ndwamenyekaga ka wĩnako ka ndũrĩ no mwarimũ okaga kũnyita ũguo akaigua hai atirĩ gũkunya igũrũ rĩa nguo warutagwo wakunyagwo igũrũ rĩa nguo ũkaiguĩka we ndũrĩ niĩ nderĩte mwarimũ no njĩrire ndige gũthoma tondũ ndigĩkoragwo ona wanyingatarĩ ekandekĩrire ekandayokĩte na ga sister yake egwĩtwo mwanĩki nĩ egũka na ga sister yake nĩ agĩtheme mbara oka gakunĩko ga sister yake aka mwarimũ ũrĩa watũroraga akiuga nĩ thara akiuga nĩ kũrora wega nĩ thara ĩtagwo thara inspection ndegũkunya kanyatha tigũkunya nĩ gũikũrũkie nyone handa nĩ yaregangire gũikũrũkia harĩa abocirwo rĩ mwarimũ akiuga Ngai nĩ Kamau kana nĩ Wangeci gakunĩko karĩ ka mbarũ wa njinda mwarimũ yambire kamenyekie na mũikarĩre mũikarĩre nĩ tũrĩ tũmarĩithi abu gũ twahiki nĩ tũkorwo tũrĩ tũthaka twĩ mũmbĩre wa ũhiki twahiki no tũrĩ ũthaka wa mĩaka 22 Inooro ceceni hakuhĩ nawe.